Ikoretwo ari mieri iri ya ngucanio igie mbeca iria kaunti cibatie ni kugairwo ni thirikari nene, na kuria bunge ya Senate na ya bururi cikoretwo cikigucanirio watho wa ugai wa kigina. No muthia bunge ya Senate ironekana kuoya moko iguru na gwitikira ciringi mbirioni 316.5 ta uria bunge ya bururi yendekithitie. The Senate, following a meeting held today, 5th September 2019, has made the painful but patriotic decision to advise our negotiators at the ongoing mediation process to agree to the allocation of the 316.5 billion. Gukoretwo na mucemanio thutha wonge ya kwarĩrĩria ndugamano ĩno, na kuria Senate ikoretwo inyitĩrĩire atĩ no nginyagia kaunti ciheo ciringi mbirioni 335. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩrĩirwo nĩ kanjũ ya magavana ĩrĩa yatwarire cira igoti-inĩ rĩkaru, no mũcirithania David Maraga agĩathana bunge cierĩ ciguane. No Senate yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gũthingata ũtaũku wa watho ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngucanio ĩno. Tutaendelea kupambana kwa kotini kuhakikisha ya kwamba ile appropriation bill ya national government ya kugawa pesa kwa taifa na national government budget mwaka ujao hakutawezekana tena kwamba counties watakuwa wanaumia kwa pesa zinazoenda kwa counties. President Uhuru Kenyatta akoretwo akiuria bunge ciĩtĩkĩre kũiguana na nĩerĩgĩte kwanĩrĩra atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca ingĩ cia kuongerera kaunti, na ndugamano ĩno ĩkoretwo ĩthararĩtie mĩhang'o kaunti-inĩ citiganĩte, aruti wĩra magĩcerithĩrio nginyagia mĩcara yao na gũcũngĩrĩria kanjũ ya magavana kũhe thirikari ihinda rĩa nginyagia tarĩki 16 mweri ũyũ kũrũgamia mĩhang'o yothe kaunti-inĩ. Hatutaki kuona kwamba ati counties watakuwa wanaambiwa ya kwamba eti nyinyi mtapata hii au mtapata hile, msaada tumewasaidia hii, tumewasaidia ile. Hiyo lazima ikome. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.